Rĩrĩa mbunge yahĩtũkirie watho wa kũgiria ateti gũthama kuma kĩama kĩmwe nginya kĩama kĩngĩ thutha wa kũgwa mũtaratara wa wamũrani, kanjũ ya mangavana nĩ yathire igoti-inĩ kũregana na watho ũcio. Na rĩu igoti rĩnene kũgerera mũcirithania Joseph Mativo nĩ rĩgirĩtie IEBC kũrutithia wĩra watho ũcio ũrĩa ũtariĩ o nginya wambe ũthikĩrĩrio na itua rĩa mũthia rĩtuo. Kwa ihinda rĩrĩ ateti magĩrĩire kwanĩrĩra ciama ciao cia kĩũteti mĩeri 3 mũira wa gĩthurano na matiagĩrĩire gũthama kĩama ona mangĩgwa ithurano-inĩ cia wamũrani wa ciama. No kũngĩthiĩ ũndũ watho ũcio ũgarũrwo nĩ igoti, ateti nĩ magakorwo na mweke wa gũthama kĩama kĩrĩa makagwa wamũrani na kũrũgama na kĩama kĩngĩ. Kũngĩ nakuo kĩama gĩa KANU rĩu kiugĩte nĩ gĩkanyita mbaru gũthurwo rĩngĩ gwa President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Itua rĩrĩ rĩanĩrĩirwo nĩ kanjũ nene ya kĩama gĩa KANU thutha wa mũcemanio wa ajumbe a kĩama kĩu mwena wa Naikuru. For the greater good of the party and the country, it was best for us to support Uhuru Kenyatta for presidency. It has now been resolved that the party will support President Uhuru Kenyatta for his re-election on the August 2017 general election. No ona kũrĩ ũguo, kĩama gĩa KANU kiugĩte ona gĩkĩnyitaga mbaru Uhuru gĩturwa-inĩ kĩa o president nĩ gĩkarũgamia ateti akĩo iturwa-inĩ ingĩ ciothe mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. KANU will field candidates in all other elective positions, namely Senator, Governor, MP, Women Rep and MCAs. That is countrywide, as you can see. Maina wa Wairegi, Inooro TV.